Mukaguo no riu ri wona ona ukimugiraga na wacoka waigua ati akorirwo na uri no imagine ukorete mutumia waku na gukanyu gukanywa gacoka obamuthi turaga kobangira arenda gukuraga acha kwirwo tiga no mugira mukaguo tiga kugari athi naku gakwende. This is nice. Yes. It's another Friday. Oh yes, and I think it's the last one mweri uyu of January. Yeah, we are headed now to the month of love. And it's even one day to go. Yes. Orucio tu tuingire kuma tuingire February Sunday Sunday niguo tugatonya February riu tugitonye mweri riu uri ugagikorwo riu hana tari guo mweri wa kwibanga u turagianaga na maundu ma December riu ugakorwo hana tari mweri wa kwambiriria riu mwaka uyu wega. Yes. Na mubango mukinyaniru tondu mundu akirite muchara o tariki 22 ri nwi ndari arari na nina andikani nao nimaugaga ati this is a very slow month. Of course. Koguo nawe ndungigitera mucara ningi mweri 30 mweri uyu na githe tiguo. Koguo riu ni weterere by next week Friday. Ina tuge na ndema kiri atariki 5 ri no akiona riu ni magakiambia ukigwa tondu riu no akena mundu chiarite mweri 22 niguo arite. Yes. Haya koguo nginya mweri 22 eno irari ho ri niguo arahurire ki mweri mugima no akiona extension ya thiku icio ni nyingi riu no tugikiuge maundu mothe me sawa iguru ria mothe by the gucokeria Ngai ngatho ati riu ningi umuthi ni tariki 30 ni tondu gatagati-ini kau ni ati kiheo ni muoyo kiheo ni muoyo. Yes. Na mundu ugikorwo ati ni agiukirire watinda we na gitumi kiiganu gia kwira Ngai ni thengio despite ya maundu maria mothe turagerera tondu turagerera maundu maritu ni ati ni wega kwira Ngai ni thengio. Yes. Na mwambia Mungu ni asante na ni njiguire mundu uria urorotetwo ni Kimani wa Ichung'wa arorotete PS na korota minister CS wa githomo ena uko na ikulu ri erire president riu ni me 98% transition kumagira grade 10 he has lost that erire president tuthiete wega kuma waiga mwana ndakagirio guthie thukuru ndu wa uniform kana fithi nera aciari matikamake ni mararora maundu macio makonainie na uniform na nduika ndira kana ni umuthi ndiriguite gatonye akiuga akiaria horo wa school uniform agithoma muciari umwe aramwandikire thogithi pia inya ngiri na magana manana. Yes, pia inya thogithi cia thogithi pia inya kogo ni kwa thogithi imwe ri matandatu ni around there. Yes. Pia inya ni thogithi nyanya katiguo muthoni pia inya ndoi ni pia inya penya cia thogithi ni pia inya turaiga atiri uragitara thogithi igiri ti thogithi igiri tigo ndirakiuga thogithi igiri ni ciringi around 600 gwetete tutare thogithi imwe mo tu ni pesa cigana thogithi imwe ni pesa cigana Nego turoria atiriri ngiri igiri na magana manana o divide by 8 ni ciringi magana matatu me kindu ni eyo ni imwe koguo thogithi igiri ni magana 700 koguo pia imwe na mwana ucio ndacoka ndaigua ni arendekana kindu gitagwo scarf iria ina ritwa ria thukuru. Yes. Ndaigua scarf anga ni ngiri imwe anga naki na mbeca iguru we kindu njiguire anga kia ngiri igiri anga naki o kou gatagacaga caine icio ndaigua mera na atiri hana kokona thiamenya kana ni umuthi kana ira ni ndiramenya. I think it was yesterday ni umuneira ni umuthi ukeragia horo ucio auga atiriri ati he ngiri 50 weherie ngiri 11 ici ingi ciothe ni uniform. Yes. Weherie 11,000 so you are talking about 39,000. Yes. Ira turaiga ati ni uniform alafu minister igage atiriri ati ni makirete ati ni marecia you know with sometimes back wakoragwo na directive ukerwo undu ucio rugamire hau na kiria mwana kohota guka nakio oke nakio. Yes. No ri mwana ni agiragio gutonya thukuru ni undu wa scarf. Yes. Kana thogithi icio ginya kindu gitagwo bow tie. Can you imagine bow tie peke yake bow tie ni ratuma mwana ukerwo ati hena indo utarikitie kurehe koguo abothi urehe nigetha mwana tukia tondu marathie kati woko no kire uria ati
nigetha korwo na bota ine kati woko marathi you know na wari muri ni meteire aciari muno na makiaga o mundu ucio ndi undu njugaga ni magire nginya o mundu ni hari gicunje kinene muno kiarimu especially acio metagwo ma principals magire o mundu matikoragwo naguo na hanini aca matikoragwo naguo ona hanini nginya na guthie kuririra muciari mwarimu ucio it becomes tricky tondu ni magire o mundu maikarire ndiwe kira kia macenjirie na gikimahugura tondu principals aigera methaini wa mathukuru ni aria mathomire ihinda ria thina they are the people mari mathukuru hindi ya kwari thina tondu hinya muno kore mundu wa miaka 20 something ati no principal wa cukuru no kore atiriri na arimu acio no karaga amwe by the way na mathomithirio ni community no katonya riu mathukuru mamena guku uguo ri arehurira aciari githuri riu agikinya handu ha kwihuragira aciari githuri ndangiguthikiriria hawezi kusikia ati kama hauko na school fees yote usishinde ukipanga line tondu arenda kwendia gite kiu nigu arenda matire gothokete othie mwana mutware hau ati ndari na bota iyo wagweta kana tai kana nyamo yoretwo scarf kana nyambo ici metaga freeze jacket mwana enda furana etetio furana igire agetio kara ka mangeru ka furana ka short sleeve icio ni njugure ikigwatwo agetio igire agetio freeze jacket igire agetio ginya govia ciena rogo ciothe no amenya iragirwo ku nduyo re gwathire igiragwo duka fulani ku ni kuigiragwo wanyita ngwiciria ni akona kati ya mwarimu tondu kundu guothe uniform utari weco maraingagira grade 10 wathie woria wauga uheo uniform ya thukuru iyo uheagwo iratathi no nduka no gacoka ukandikirwo atiriri uthie nduka ya Kiambu Road uthie nduka ya kuria Ruiru uthie nduka ya Thika kundu kwa ngiciona kana town woria ukerwo atiriri ni undu wa sendi ni sendi muga tandu ndakorwo thio rehe navy blue ri navy blue ni kuri sendi nyingi muno like 100 and something kogo area ithio tuhuthagira thukuru ni undu wa uniformity no mionire ndukana athie kuboka wakora nake mwendia ena kiria ena batathi na nyundo ya gugucoka agucoka uga kumiritie gukumiria ona ukinyaga tu wa mwira ni uniform ya thukuru fulani of course ona tutindega ukimura ndirenda kina akurutagira ciothe you can imagine pillowcase ni kindu gia kwirwo ati no nginya ugure nduka fulani ya nyandike na no nginya korwo ina rogo ya thukuru what is that pillowcase what is that matigetia rume kondoro na iratu no that's the reason nitondo can I tell you something tariu ngituika for example we handu wonaga ngiri cia kuigana rimwe anyita ngiri igana rimwe na ucionaga tuge I'm giving an example ni wonaga ngiri igana rimwe every time we kiambiriria anyita muciari ungi wa ukagukuhe ng'ano hau ri agirie wone igana riri ari tondu mwarimu nake guthia mwire kana mwendia wa uniform kumwira itina gurura iragie kugurwo ri ndetiguo ko kati ona githe ndio kathi igucoka thi nake mwarimu ndungithie kumwiraga ndiragire kinau wiragwo weterere ni iroka rucio kana iroka next week ona riu ni marehagirwo thukuru ni undu cio niguo amakirie ukago utwaraga mwana thukuru agathimo mukora muthenya ucio murathi gukoragwo na teira agathima mathimagirwo ku magathimirwo ku wacoka riu ate makareherwo from where kana nduka ya wahianyu aya jidai ko katero ine ndra kimenyire na macini cia gutuma nguo but I think it's a very big cartel. It is. Ikoragwo eriho tondu riria watuika ate cukuru nginya cia thirikari maragutuma ati uthie oro nduka fulani kundu fulani ati no nginya ugure ku na ni uroka ukamuria ati uniform yanyu ni iriku ni beige kana ni grey riu rerwo shade ukerwo ati ndugathi kugura kundu kungi ni undu wa shade no wathi guku kungi nginya matuka maya mangiri uramwira uniform ya thukuru fulani yakwira twinayo. Can I tell you ona korwa kiria no makwire edia uniforms ko no makwire they will tell you o mundu akoragwo riu na tuthukuru twake edia uniform wakona na tuthukuru twaku tondu waga hau tutuike ati urendia ciothe igutura hau
uti mundu koria tire mundu koria wathi kuria thukuru ratumwo iratathi wanengerwo ri indo ciothe ri haha kianda ni riandikagwo kuria guthie kugura ki uniform yes na ni kuri oru atire nduka ingi mandikaga imwe tu nduka imwe yes yonde utaenda rĩu muthoni ndio kuria muguthomithĩria inyuĩ ke ora makiuga mati to nginya magiĩ twana ciana no nginya meko marauga mato nginya rĩu ta imagine ati ni hindi ndiraiguire na I tend to think oro cio ndĩrawĩiguire gũkũ Angamari gũkũ mena Ivasa my MPs yes mena Ivasha gũkũ Kimani ararageria yes nĩ hĩndĩ atĩ ambunge marambirie kũmaka mũno nĩ kũigua atĩ ibuku rĩrĩa rĩathomire na mwana last year rĩtingĩthoma na mwana mwaka ũyũ ndaiguire makiugĩra kũu mamakĩte mũno menyitĩte thĩa magĩkĩmenyera kũ ndaiguire makiugĩra kũu atĩ matiroĩ magĩmenyera kũ atĩ ũrĩa ibuku rĩrĩa rĩathometwo last year mwana athomire narĩo ũyũ ũngĩ ndangĩthoma narĩo maramakire mũno lakini uri mukorino very good kwero ndungata ya Ngai niĩ ndĩna thayũ mũingĩ mũno wa Ngai Ngai no akĩnjigĩte na cayũ wake mwega good to see you good to see you too yes family hana atĩa yagĩrĩte borithi kaga wĩra nginya nawe makarora hamwe na korino arĩa mũgĩceraga nao yes great how was your week my week has been nice yes na wiki yako ya kirathimo I have seen God yes akindathima niguo yeni good yes good icio nĩ ciugo itangiuma kanua-inĩ gakata ti warĩ ũmba rĩu te wiki ĩno nĩ nyonete Ngai akĩndathima ũcio etagwo ũira ithuĩ tũtio na miaka wako wako nĩ hega ũrĩa ũmbĩtwo we rĩ na ũrĩa hana rĩ athĩtwo kũrutaga ũira every other time ndũĩ niĩ ndakuona nĩ ngũmenya tũrabatara gũtinda ũkĩ-explain karibu sana thank you so much oragĩthwa na wĩ nĩa no wĩci mũthoni ndarakuoya mbica kĩrũgame mbaci wega kũrĩa ndona ũroretie moko ingĩkũria nĩ kĩ thĩna ingĩgĩthwa mũtwe ithuĩ tũrĩ gathĩna kau karibu sana thank you so much asante sana yes ũyũ nake nĩ nyina wa Wanja nĩ ũcio wa Wanja Mso tũraigire tũmwĩtage marĩtwa mothe ma Gĩkũyũ kuma wĩtagwo atĩa rĩu rĩngĩ mundu athoma Gĩkũyũ ndakwenda marĩtwa ma thũngũ rĩu marĩtwa macio ma thũngũ oraingĩrire mĩtĩ kenda ĩtagwo mĩtĩ kenda ĩtagwo atĩ ndakwenda marĩtwa macio ma thũngũ atĩ mĩtĩ kenda atĩ ũnjĩtage mũthoni wa Wanja no kinyie hau niĩ ndirĩ rĩtwa rĩngĩ kana mũthoni oraingĩrire karuti na nĩ wamwĩrĩte na karuti mũndũ ũyũ Ngai nĩathonyete thĩinĩ rĩu biũ uire mũno rwara ũrĩa njĩre stand very stand yes ndĩtagwo mũthoni wa Wanja rĩu rĩngĩ ndirĩ rĩngĩ nĩ mau wĩthiĩte ũru wakĩingĩra na ihenya nona tarĩ ithuĩ tũgwĩtiria nĩ tondũ ũrĩa ararĩ gũkũ arĩa tũraigua nĩ mũndũ ũkoragwo gĩthaka rĩu nĩarega rĩtwa rĩake rĩa kũbatithio icoke nakĩ Mercy gwĩta rĩtwa Mercy na Gĩkũyũ nĩ ũru nĩ ũru rĩu kwanja rĩu nĩwamenya nĩ hĩndĩ rĩu ũngĩkorwo ũhanĩte ta ũtonyete Ũgĩkũyũ-inĩ wega ka rĩu ũngĩambĩrĩria na rĩu ona gũtirĩ mũndũ ũngĩiga nĩ ũtonyete karuti-inĩ tondũ rĩu nĩ mothe maku nĩ ma Gĩkũyũ nĩ ma Gĩkũyũ rĩu thĩna ta rĩakwa rĩa kũbatithio rĩtirĩ rĩtwa rĩa Gĩkũyũ ũnjĩtire Jakubu ona rĩu etwo Jakubu rĩu nĩ ahana ningĩ ona rĩaku nĩ tha rĩaku nĩ tha Mercy nĩ tha Eros Elios tha Muthoni wa Wanja yes very nice name ukwenda ũcenjithie nginya kũrĩa kĩrĩa kĩbandĩ-inĩ
Cascade Institute of